Mwiroreri wa Kameme TV gakunyita ogeni ringi na umuthi nie ndiramenya ndereti no kuria igacoka indorie tondu nie personally ni mwenye ndiratuika mukoroge pastor nie ndirenda tuka haha ati wauga nigetha conflict enyihanyihe kanethire thiini wa society. Yes. No nginya boy child uyu ratwirorera kana mwana wa kahi etikire kairetu koe wira wako nako kairetu getikire mwana wa kahi oe wira wako oe position yake na boy child etikire kubangwo uria kwagiriire na nikio twi haha. Kairetu gatuteithie kubanga boy child, society tuteithie kubanga boy child, kanitha etwitikirie kubanga boy child, tabarira teno etuteithie kubanga boy child. Number 2, muiretu kana girl child na kogetikire kuoya position yako ya kubanga boy child tondu ena responsibility ona korwo girl child yake na mathina make tukoma address later. But riu twambiriirie kiria giokire guku thi mbere na kiria kiafirire na kiria gitumite nginya thaa ici tufiru, right? Tondu mundu gwitwo Adamu ri abangwo ni kairetu na itunda ri makihitha for the first time makihitha na tene matiehithaga Ngai matiamuhithaga makiura magithie githaka-ini na makihumba tukuo. Mundurume from that day akiambiriria ku reason ta girl child akiambiriria ku reason akiambia kurumirira akioya tumauthi twakanaga kairetu ona that is it. Ona mzaire riokire Ngai oria mwiha ni kuhitha twihithite muhithire niki makeheana karugano gatari real. Ngai akirakario ni boy child na girl child akimaingata mugunda. Adamu da apologize. It's not on record. Tondu mundurume boy child ni ari igumita kaundu gakuma one ni boy child ni ari roho wa nguru ni kichwa ngumu na akorwo boy child ni egwenda go succeed in life. No nginya efundithie gutuika apologetic, mundu uracunga muhera na submissive na mundu mwenyihia. Andu angi anureka wega ni gutaura by the way. Andu angi boy child angi mafirite in life ni kumia mutwe. Boy child angi mafirite in life ni gukorwo ndanginyihia angi mafutagwo wira ni undu wa kwinyita mahindi tondu ucio ndari na keria ndena mundu ucio wakwa ni mutumia angijira atia ai arakua atia na ni ndi mundurume na ndatemirwo 13 enyitire the wrong information. Ngai aikata boy child tondu ngwenda tucokere andiko riria twari nario ri Adamu athiururukire thi no akihuraga mbeu imuhana haria twaririe uhoro wa failure ya mundurume guciara kindu kimuhana copy paste yawe agon maica-ini make ni afairire agaciara failure agacituciarira failure akarera failure nikio twatiganeirie atiriri ona amwe maratwirorera thina tiwe thina ni mukuhuri na ngoge kuku gitira gugutwara wega thina waku ni mukuhandi muguciari. Your father aguciarire arutire copy ya fail. Adamu thoma karugano ka Adamu uria okire aciarite ni uraririkana aciarire indo ciothe imuhana. Kaini ni wake haveri ni oraga ithe ni oraga muru wa nyina moragana uyu woraga uyu kiria kiega kioragwo kiria kiuru giatigwo is a copy paste ya failure ya boy child. Kegei society itu mundurume tani turorane maitho kwa maitho we have failed. Twina party nene muno ta arume tufirite ya kumenya twatereire kumakinya tuku empower twana twitu twatuhi atia kana gaka ndaciara gaka ndahura na mutumia wakwa na ni ka boy child kana gaka mutumia wakwa arehe ka girl child kairetu kumarera atia kana kau ndaciara ona akorwo hihi
tika mutumia uyu ni kanjari tondu arume ni atuwezeki. Bwana asifiwe. Ndio wakwaria horo haba. Arume atuwezeki. Arume mena twana tuingi na kuja. Yes. Responsibility ya kuonia kana kauga kahi ati nduokire guku thi uikare ta girl child. Nduokire guku thi uikare ta muhiki. Nduokire guku thi uikare maica ma failure. Yes. Wokire guku o impact urehe hinya thiini wa thi. Yes. Wokire guku o manage society. They know It is done. Undu ucio wagu ni gwikwo ni nie nawe ni mundurume o wothe. Mundurume ni werirwo ni Ngai athie akomandi thi nginya amitorie. Of course. Akiri wira wake wa gu subdue the earth. Wa gutigirira thino ni amwathikira. Gwakwa nyumba ngorofa nene ni mundurume. Kwagia meri nene ni mundurume. Kwongerereka twana ni mundurume. Kwagia ndegera kwa ingi thiini ni mundurume. Na ndakwirire mbego ya gutuika kindu ndikoragwo na mutumia. Ikoragwo na mundurume. Ikoragwo na mundurume. Warehe kirimo niwe watuciarira. Warehe muici ni mundurume. Niwe. Warehe engineer ni mundurume. Ni mundurume. So if we have a lot of ado akotu na boy child nyige efirite. Yes. Mundurume we mwene muhuri wa mbeu ni afirite. Arume moe positions ciao na gwire kiengei. Yes. Angikorwo past yaku ya kuria wahurirwo ti njega. Ni kuri na uhoti wa kwiyaka ringi ta boy child. Na gwicomora. Thoma ria ndiko. Pastor tanaingira mandiko-ini ri. Yes. Yandu aya nao maciarirwo ni maithe. Na no ko hihi he mwiroreri uria uri atiriri. Nie na ni ndaciarirwo. Ni baba. Adimuwe. Na ndimoi. Yes. Na ndagoire moko-ini ma nduriri. Yes. Hihi mundu akiadapt mitugo ya kuu. Yes. Au no. Kana agiciarwo ni baba atoi. Akirerwo ni single mother. That is another issue. Akirerwo no kiengei ngwenda gukwira atiriri. Yes. Gutiari mwana wa mundu umwe tene. Society ni wera cenjirie ati thaa ici kiengei ndina ciana ciakwa ndingikunya kana gaku. Mwarimu ndangigakunya kana kahurwo gekuinuka na uguthie kuu na bunjo na urume mwarimu ucio no mwire mwana wakwa ndahutagio. Mwana ari wa society akorwo ithe ndari ho tondu ringi ni orire kana yari ira twetaga hit and run. Yes. Akorwo ithe ndari ho to ni akuire gutire mwana utari uncles na aunties. Yes. Gutire mwana utari neighbors. Gutire mwana utari arume age mamurigiceirie. Mamoe kana makamenya ithe. Mamoe kana ona maikaranagia ho. Mitugo ya mwana wa kahi yagirirwo ni kurehwo ni arume aria agi makuhiriirie mwana. Ona ya mwana wa kairetu yagirirwo ni kuma from the society. Kogwa mundu gukwira ati nie ndarerirwo ni mami ario wikire ati defendage na ni ndi mwana wa single mother. Wa single mother ri ni maheni tondu kiengei ni uwi. Yes. Wathie cukuru mwarimu ni mundurume, headmaster ringi ni mutumia, murathoma na iheire ingi, wi barabara kwina arume, wi kanitha-ini kwina arume. Yes. Uikaraga society-ini ina arume. Kuri urutaga wira kwina arume. Ni mbuguiro tutari na ignorance nene muno ya kwaga guthikiriria maundu maria mangiguteithia as a man and as a woman. It is the responsibility ya uguo kihonia kia bara ya mwana wa kahi na kihonia kia bara ya mwana wa kairetu iria irehete competition tugathukia kihiko, iria irehete competition tugathukia thi, iria irehete competition tugathukia nginya kanitha kuria tuthomaga. Yes. Kihonia kiu kiri ona ithuĩ ke moko-ini na nikio turaria uhoro wakio. Ke moko-ini maitu to no nginya twitikire gucoka o mundu haria ari. Wakwirwerwo na igwe. Wakwirana erane na iguo na thikirwo. Akorwo ni muthuri kana ni mutumia kana ni pastor kana ni cibo kana ni dio kana ni neighbor kana ni muthuri wa itura, akorwo ni wa kwaria, akorwo ni woheanaga orders. Yes. Na iguo. Pastor ndenda riu turike haha uranjira niho mwaki wakanĩire. Niho mwaki uri. Ndandiko riria twahutirie Saturday. Yes. Ria muhuri wa mbeu. Ria mundurume tondu nigwenda kiengei twambe tuiguane na guthikiriria. Yes. Unjitikirie. Yes. Twambe to deal
na failures cia boy child. Itungumana ria mwana wa kahii. Igwa ria mwana wa kahii. Yes, igwa. Riria riatumire girl child oe position ya mwana wa kahii. Ya mwana wa kahii. Kiria giatumire ati umuthi ni gukora mutumia wina muthuri nyumba no no oreraga ciana ciake. Tondu muthuri ucio ndoimaga nyumba na ndethaga wira tondu amenyerire muka ni ari mbia. Riu wira wake ni gukoma na remote. Riu ni itungumana. Riu ni igwa. Tondu boy child agereirwo ni oimire kambi kana okuria riumira fatoke na kindu niwe provider. Etikie Ngai uria wamurehire guku thi mugunda-ini wa Edeni na kou oimira ni mugunda-ini na ni eguka na itunda. That is the faith of a boy child. Umira ni oru tutige guthie njira iyo tondu ni oru. Ni boy child aigana maratwirorera magararagwo. Uriri ni atumia atumia magithi marigiti agatigwo akingorota na ni boy child. Ungiaramirwo ni responsibility akireka mutumia wake athie akarerere mwana nja ya gwake. Good. Tondu ni ndaikara na uyu ri either ni turagane tondu igeke ndimuhe mwana ndimukuire meri kenda njoke ndimurerere ndimuhere irio na ndimuthomithirie akiuma kihiko gigithirira hau. We no wanjirire mwana wa kahii thaa ici ni arahika. Of course. Na ti umwe tuonete. Riu ni itungumana ni irresponsibility. Nginya ugathi uka occupy position ile itari yaku. We ni wagutwara mwana kiriniki na ti oru tondu mutumia akiri wira. We ni wagumuruta nabe na ti oru tondu mutumia ni wathire gwethambia. Niwe provider mutumia riu. Hakiri cia mundurume boy child igicoka thi ati thaa ici ratio iria i Kenya ya boy child na girl child. Girl child akombari ona korwo ni ahetwo support ni aikitio bere. Girl child ni ambiriirie kuona araikio bere ni kuoneka tara deserve. Of course. Wahe muiritu wira gukiruta wega. Wahe wira boy child yoke muriu we ungiheu nguhe utarakinywa kirute wira. Oye ni egie naguo nikio urakora girl child na kirori kirauma Tanzania kirorete Mesopotamia tondu ucio ndaranyua ritho riake ri fresh. No kahii karia gaka kafiririe from the beginning. Kane orori ni mwene kamiguithia gate-ini o hau karinga gate ni akera mwene ati Ngai ngukirorete na gĩcicio nĩkuonete na ndinona gĩtio na nyumba namba 2 misposition ndĩrenda ũthome harĩa twathomire. Yes. Ha mahĩtia mana mũndũ mekĩte twathomete Luka nĩ Luka 8 mũhari wa 5 muhari wa 5 ikwenda rĩandĩko rĩu kĩengeire ũre no nginya tũrĩrĩke. Muhari wa 5 niho twathomire tukiuga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ oimagari mũhuri nĩ oimagarire ona nĩ kaba ũkiuga mũthuri basi no maandĩko marauga mũhuri nĩ oimagarire. Mũhuri nĩ mũhandi wa mbeũ. Yes. Na tũkĩrĩkanĩra nawe ũcio nĩ mũndũrũme. Yes. Na wĩra wake ũkoragwo arĩ wa gũthiĩ Mombatha. Yes. Gĩthumo. Nairobi. Yes. Ta rĩu kwanyu nĩ Naikuru na ndĩ Nairobi. Ona mũtumia ũrĩa ũhikĩtie wa mwethire o kũndũ na gũkũ mũkĩona na kwaya-inĩ kanitha-inĩ ona ti wa kwanyu we wĩ mũrũri mũndũrũme from the beginning nĩ mũhang'i boy child nĩ etĩkĩri wathiĩ. Yes. Nĩo maiyũrĩte mabũrũri mangĩ. Mũhuri wa mbeũ agĩthiĩ kũhura mbeũ ciake agĩthiĩ kũhanda mbeũ ciake tondũ mũndũrũme agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ akĩinvestaga here and there. Kũinvest gatuka kabiacara kamũgũnda ũgakorwo wĩ tũndũ wĩkaga tiga gũtuĩka mũndũrũme wa gũikaraga na certificate ciaku haha cia gĩthomo wetereire atĩ anga nĩcio tuĩka mũndũ wa tũndũ tũingĩ na kuoma kĩrĩa wathomeire rĩ ũhaco ta drop out Kĩngai nĩ warehe point njega twĩraga andũ atĩrĩrĩ if you are a boy child na nĩ ũkwenda gũ succeed against maũndũ marĩa mekuo society-inĩ tuĩka mũndũ wa kothi nyingĩ tuĩka mũrũri wĩra ũngĩthira toguo ũrathirire nĩ covid no ũtuĩke ikanga beba gĩthĩro I-45 beba 10 ũinũkia mũtu no ũcine mbembe no nore tuhiũ no wendie matumbĩ boiro na cukari no merage kumĩte Mombatha na ũinũke na mbia no aretha ũgĩthiĩ hau nja. Boy child no nginya ũkorwo wĩna kothi nyingĩ if you want to succeed.
girl child no ahike na iganire hatari kothi to no ahikio ni gitonga we wira wake no kumanage na ndoi kwandika nginya ritwa kiria akora ahikio ni uthaka ni ma amanage kiria akora nie kuhikio niki no boy child yes no nginya etikire kumagara right now kiengei yes andu aria mareitania ni arume ndirekaga research ira andu aria meitite 2020 67% ni arume boy child tondu afiria mwena umwe akiona ta the yathira afutirwo wira akiona ta the yathira nona nie ngitiga kuhunjia yes hoi nie utuike riu gutire makanitha we ni ui ukungora maundu-ini mangi mukawa ukungora ndina mandathi ndugite thambutha tondu ndi mumagari nie na ni njoke kuria ndaturaga nduthi ui gukore ukiendia thibea uinamite rungu rwa nduthi una ndikomagirwo uguo ndaina marungu ni gutice pastor thiwo wega tondu boy child at that point yes niguo acoke position-ini yake no nginya etikire gutuika mundu wa avenues nyingi tiga ku give up tondu wa kaundu kamwe kafiri na riria acihuraga imwe ngigwa thi mukira-ini wa njira na nitwarikanire muhuri wa mbeu niwe na thoguo na gukaguo na guka wa guka tondu inyuothe ni guka mukite muhuritwo mokite mamuciarite tukite tuhuranite ona wewe muhuru mbeu kihi giakwa asena kirehagu iyo ni mbeu yakwa akiri mbeu yakwa nake tirie time anjie kuhura nake woi miaka 18 ukaigua kwira buda ena handui hasa da akari ugo buda kuna kamanzi mahali kanoki ngatire kamebeba okamuria kamebeba ndewe mukuru kamebeba ndo nake ni ahura no akikorwo wahurirwo na mahitia foundation ine njuru no igecokera na ni hure na mahitia na we hure na mahitia na ndubundithie boy child waku wega kaundu kau no gagecokera na kia hure na mahitia nikio wikoraga ohana gukaguo ohana thoguo he ka limit he ka level mutakinyaga karia mwathimiirwo ni amuhuri haria mamuhurire haria mamutigire tondu wagirwo ni kurathima mwana na kirathimo kira wina kio wagirwo ni kugaira mwana kira wina kio na ndakwirire angikorwo nduri gia kugaya ri wamunengereria thina so amwaitu ma boy child twanengereirio thina ni aciari aitu nduthome we agithie imwe ikigwa mukira-ini wa njira mbeu imwe ri ikigwa mukira-ini wa njira twana tumwe ri twana tumwe waciarire ri twana tumwe ciarite ri twana tumwe twaciarirwo ri tukigwa mukira-ini wa njira mukira wa njira hatiri mago mukira wa njira hatithomagwo mukira wa njira hatiakagwo no kihitia wake mukira wa njira no ahurwo ni thirikari no ukumomorerwo ni kanjo na thirikari no nyitwo mukira wa njira ni kuga atiriri hau ni handu temporary mukira wa njira harugamaga matatu kana ehitukiri kuri boy child wahandirwo mukira wa njira kwao ndakorire kindu gutire nginya mataro angiheo tondu mumuhuri ni murevi othe makoragwo mukira wa njira ndari wira mumuhuri ithe mumuciari kiengei ndari kindu angimuhe kiengei abothikiriria andu aingi twi nao haha matigirwo ni family mukira-ini wa njira matigirwo ni aciari ao na mandiko marauga atiri nacio ikirangwo na makinya tondu hau njira mararangwo niki tondu mukira wa njira tondu ni hakuhitukwo hau ni andu marahituka mukira wa njira ni andu mara move it is by the roadside koguo arume kana ciana iria maica mao me by the roadside marangagwo ni anything na kurio ni nyoni cia riera-ini akorangwo arangwo ni kanjo arangwo ni borithi arangwo tondu mundu we ni ui kambi kwanyu borithi cioka ikuite andu othe me matuka-ini mami ni anjuragia atiriri umuthi ni uraimira guthie gutara ngari kana ni uguthie gwitirania nduka-ini itikagwe tondu wira waitu wari wa gwitirania nduka-ini mami akauga twathi gwitirania itikagwe kuri andu maica mao metiranitie kambi akurangirwo hau ni borithi kanjo akurangirwo hau ni mirimu
na ria muico amwe marĩo nĩ nyoni. Nyoni nĩ maũndũ marĩa makoraga mũndũ aremwo nĩ ku achieve iroto ciake. Arora arĩa mathomaga nao nĩ mahikire, we ndahikire, akenyua kamba, akanyua ndawa. Mwiroreri wa Kameme TV. Hihi we wikarĩire ku? Wahurirwo ha? Kwĩmenya ti kwega. Tũgĩcokereria tũgũthiĩ na mbere na kwĩmenya.